Arigitani aya kuma kaunti-inĩ 12 mathomithĩtio kũhũthĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu nĩyo laparoscopy ĩrĩa ĩtabataraga mũrwaru gũthĩnjwo mũno, amu ĩkuruhanagia ũtũmĩri wa kamera gũthũrima kĩhumo kĩa mũrimũ mwĩrĩ-inĩ. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina, thirikari ya Kiambu ithiĩte na mbere na kũigithia harĩ macini cia kĩrĩu cia ũrigiti itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Kiambu nĩ tũkoretwo investete kana mbeca citũ tũgĩkorwo tũkĩgũra macini cia kĩrĩu, tũgakorwo thibitarĩ citũ tũgĩci-equip, tũgĩcihe macini cia kĩrĩu na macini iria modern, nĩgetha gũteithĩrĩria mandagĩtarĩ aitũ kũhota kũruta wĩra kũringana na gĩthomo iria menacio na gũcirutithia wĩra. Kaunti-inĩ ya Kiambu, makĩria ma arwaru 200 nĩo marigitĩtwo kũhetũkĩra tekinoronjĩ ya laparoscopy, makĩrĩkana gũkorwo magĩcokereria ũgima wao wa mwĩrĩ na ihenya gũkĩra harĩa njĩra cia hau kabere. Kũhetũkĩra ũrigitani wa mũthemba ũyũ wa laparoscopy, nĩ tũkoretwo tũtwarĩte thieta kana tũthondekete andũ na tũthĩnjĩte arwaru mathiĩ gũkuhĩrĩria o 200 arĩa tũkoretwo tũthĩnjĩte, na twĩna mandagĩtarĩ arĩa specialized kana arĩa tũngĩta mandagĩtarĩ arĩa ng'ũ na arĩa moĩ kũhũthĩra mĩtambo ĩno. Twĩna mandagĩtarĩ matanyihĩire 12 arĩa mathomeire wĩra ũyũ, na nĩo marathiĩ na mbere na gũthomithia arĩa angĩ a Kiambu na a kuma kaunti iria ingĩ. Ataaramu origiti arĩa mararĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ makiuga nĩ marĩkĩtie gũthoma maũndũ merũ ma kũmateithia kũgacĩrithia ũrigitani bũrũri-inĩ. Bringing us people from around the country in different areas to learn how other institutions are doing and what we are doing, so that we compare and see where we are doing well to improve on that, or where we are not doing so well to see what is lacking and what is being to be done better. We are doing a lot of training, a dry lab training, just to improve the skills, the hand skills for the residents. And with each visit, it has always been a gain of skill for me, and it has always been a chance to share what we do in Kisii and what they do here, and a chance to learn from each other, because the overall goal is the patient, successful outcomes in patient care, and through that it has always been a great interaction and a great partnership with the Kiambu Level 5 Hospital. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua.